gukiria kahua maya kwaga gukinyanira mwena uyu kumana na urugamiriri muru uri urauna arimi moko na Gachagua akinyirwo ni tukumwenda ava na Kang'ata ni Kang'ata ona Kang'ata arimi mathikagiririo ria thirikari ireka atia uria thirikari irauga na uria Gachagua okire ri andu mari na mwihoko ati tondu Gachagua aragia uhoro wa kahua uria kahua gakugia mbeca na ndoka gwetia mbeca ciakwa ndirahurwo na tia gasi ngihuragwo na mahiga na ni haki yakwa goko githeria twikire kia macaria akiiga nginya iria araraga goko akihana mbeca ta mbeca iria itete ria raundi ino ndingikwira cihana atia acaririe kiama kiria kitari undu kingihota guitheria andu akuru andu aritu matangimenya mbica ya giconoko yeyumiria riria ndikia mohoro ma kwaranagiria na arimi mutumia uyu umwe agicomoka kiganda-ini giki na kuingirira cucu akuru aria makwaragia na gutuanira mata aria angi magero kuria makugirwo moke thikiririai rekei ambenjerie riu ri na riria tuhurire thimu muikariri giti wa githii giki gia Kanguno Joyfrey Macharia uria uma o thiini wa kiganda giki atwariirie na rungathio agitwira twiki uria tukwenda nowe na urugamiriri wake matikwaraniria na ithui tikwaria acha ungikenjera thie kuria nguthie niki na ngusikaga tutikwaria gitu tutumire andu hau mwaiketa muiritu uria ukire haha okire na no nguonie clip iyo tondekire nayo oka agutha microphone na atwira mutumia mukuru mata ndamwira uikare kando weterere ndikie na mutumia nigetha nawe warie hello uyu mujimukani ateke ndamwira athii kuria kwenda ni athii kuria guthii andu aria mavitukirie niko githii giki kia andu atandatu na kuona arimi matinda magithoitha nja ya githii giki gia Kanguno riu maroria munini wa president Rigathi wa Gachagua kuingirira nginya gutwithania ndugamano iria iriho gatagati kao na urugamiriri wa githii giki o nginyagia riria magacoka gwitikira gucoka migunda-ini gutua kahua wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthiririe tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi. Thengio muno Sarah Wambui wa Mwangi na tuguikara o kaunti iyo ya Murang'a kuria mubunge wa Kangema Peter Kihungi agathiriirie muikari giti wa kamiti ya budget bunge-ini Ndindi Nyoro ni undu wa guteithiriria hari waki wa barabara cia gicigo giki kia obunge. Kihungi augite kwa ihinda iraya makoretwo makigunika na waki wa barabara kugerera kura no riu mari na mwihoko tauni ino ni iguthie na mbere na gutherema wona barabara ingi ta kwa ihinda riri barabara cia mukarara guthie Kiagunyi Posta guthie Kibango ni waki urathie na mbere. Ndindi Nyoro ni andeithitie muno gukinyukithia uhoro uyu wa Kenya Urban Resource Authority gwikirirwo mbeca tondu ni kuumite watho gutire barajeru ikwambiriria koguo onaya makiendaga andu akura ona president agwete ni kwambite kuma watho ati ni undu uria thirikari yakora mathire maingi na bara nyingi irugamite na maundu marugamite ni kwagite watho gutikakirwo barenge njeru thiini wa budget ko mwanake ucio ni atuteithĩtie ugwitwo Ndindi no Ndindi we akirite tondu ucio niwe nake uragaya keki koguo ni ambite kuria Kiagunyi agitwikirira Kiagunyi kuma haha mukarara guthie Kiagunyi iyo ni irathi na mbere iyo aramita Kagema lot 1 agacoka agatwikirira kuma haha kiria Posta guthie Kibango iyo nayo akamita Kagema lot 2 aracoka oro riu arakora handu harekirwo tubeca na haratwikirira Kagema lot 3 twanyitana na Kagema lot 3 niyo riu kuma haha yuke nginya haha ekirwo tubeca tunini ni twega tugekira rami tugwitukuritie tauni tuoka hora etigo na korwo ni hindi ria bururi no ugatonga ri tukohota gwikira ki bia nyingi no tha ici kaba ekire tunini tukinyukitie ikinya gwake gwa ikinya koguo haha ni turi na opportunity kurigana kamande ya gwikira rami mita magana mana undu uri onake urahota gutukinyitiria tunyamu tunini muno na tugika mundu gwitwo Ndindi Nyoro ntwanyitana koguo ona hagia bare ici iragia ringi kona ta hari njatukano mwanake ucio mugitwiria ndari aria na ndari aria kiugo kingihutia muthuri uria ni sawa no nake ndangiuka ta ithue tondu ithue tutie na wira munene tukihetwo
Gatho cia mwanya tugithie na mbere tucoke guku kaunti-ini ya Nairobi kuria mihango ya wonjoria thoko-ini nene ya marigiti irokire gutharara na gutiga wonjoria magitara hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa kuroka na gukora maabitha borithi aria mamagiririe gutwarithia mihango yao na mbere. Wonjoria a indo imwe magitigwo makiagagio ni maabitha a Kanjo. Ndugamano ino ni tumurire ngahiha na gucungiria wabici cia Kanjo mwena uyu Komudio Mwaki na miaki ya kio barabara-ini. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ni araneirie na aria ciĩgiĩ ndeto ĩno no reke tuthikĩrĩrie. So we are just bringing order into the CBD. You as journalists have also even walked there, and I know you can agree with us that that place is chaotic. Trucks on the road, so people cannot actually even vehicles, people, traffic is a lot at around Wakulima Market. His Excellency the Governor promised Nairobians to bring order, dignity, hope and opportunities in Nairobi City County, and as we endeavor to make sure that we meet those objectives. So this move is to make sure that we decongest Wakulima Market. Initially, Wakulima Market started as a wholesale market, but it has continuously grown to retail markets. It was supposed to accommodate 1,200 people, traders. As it is now, we see that we normally receive over 5,000 traders. So you can imagine even in the infrastructure there cannot support. Look at even water, the drainage, the waste that we experience as Nairobians around there. So our aim of decongesting is to make sure that even the trucks, the wholesale trucks that trade outside Wakulima Market go to a modern facility that we have prepared for the traders of Nairobi. And that will give them better access, safety, and the right environment to do their business. So as a county, we are going to enforce that move because every Nairobian is talking about the disorder in the CBD. So we are not here to hurt anybody, any trader. We are not here to hurt any tribe. We are just bringing order and decongesting Wakulima Market by removing the wholesale trucks that park outside the market spaces. Thank you very much. Thank you. Na mwandiki witu wa Ngũi nĩ aromanĩra na riboti nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na njĩra nyandandũku mathaa-inĩ mangĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere, Kĩraitũ Mũrũngi nĩwe ũthurĩtwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩa Center for Multi-Party Democracy thutha wa kũhota mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni ũrĩa ũreganĩte na maumĩrĩra maya. Kũringana kana akĩaria thutha wa kũiyũkia ũhotani ũyũ, Kĩraitũ augĩte ũmwe wa maũndũ marĩa egwĩkĩrĩra nĩ gũkuruhania mumo wa Gen Z ũtongoria-inĩ wa ciama cia kĩũteti, kuona ũndũ ũyũ nĩ gũteithĩrĩria gwĩkĩra ciama ici hinya makĩria na Kioni augĩte megũthiĩ igoti-inĩ kũregana na gĩthurano gĩkĩ kĩrĩa augĩte gĩtirarĩ na ũma na waragania. Responsibility is to ask questions. Democracy is on retreat. It's facing major challenges. You saw the GNCs in town, who say they are partyless, leaderless, and other objectives. If we allow people to lose faith in the political parties, we are going to entertain such anarchy and chaos in this country that we ourselves will live to regret, and our children and our children's children will continue to suffer. So we have a duty to bring respectability to the politics of this country through political parties. But it is an NGO, it's donor funded from outside the country. It's unfortunate that we have to say this when money has been given by donors. But we also don't want money given by donors to come and mismanage our affairs in the country. We do not want them to corrupt the small things that we have already nursed this far. But I'm very happy that I sat through for the last 12 hours because I really we really must get these things right in the country. Not for the sake of any particular individual, for the sake of the country. Gen Z walikufa wakitafuta hii. Hii ilikuwa sarakasi
ya wizi wa kura. Sasa ni kwenda kotini tu for a declaration, not even for a petition. Declaration that he was not eligible. He is not eligible. Na yeye mwenyewe, na yeye hata kiraitu jamani, alikamekaa hapa masaa 8 na hajaongea. Hivyo hata hii ni mzigo mwekea yeye ambaye ni mzito sana. Hajaongea na yeye ndio anatakana kuiana guidance because he is now the chairman. We have 18 parties as members of CMD, and you have seen that those ones who have been affected by that same resolution they made themselves today are the ones who are now causing fracas, saying that they cannot be removed. It is their right to be elected. Nao anyiti itemi sekta-inĩ ya wendia wa mĩgũnda na waki wa manyũmba nĩ morĩtie thirikari ĩteng'erie mĩhang'o ya gwĩkĩra motungata mothe ma mĩgũnda marĩa nĩ hamwe na ũheani wa taitũ mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩguo kũnyihia mathĩna marĩa magũmagĩra sekta ĩno na mũno makĩria megiĩ ũheani wa taitũ cia mĩgũnda. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Vanke Homes Joe Mtetei, Akenya aingĩ makoretwo magĩkungĩrio wara nĩ tũrĩa nĩme kuona aingĩ makoretwo makĩigithia sekta-inĩ ya mĩgũnda. The digitalization of the lands registry. If that one comes into effect fully, then I think a lot of these questions that are normally in the airwaves, where people complain of having lost money, of having bought a non-existent particular piece of property, will not be in the equation, because now you'll comfortably be able to conduct a land search at the comfort of your office or at the comfort of your home or wherever you are. If you are not in Kenya and you're in diaspora, you'll easily be able to do that just at the touch and click of a button. So if the government can complete the land digitalization process, then I would tell you for free, it will have cured a lot of menace that has been there since time immemorial. So when it comes to real estate, one, you are guaranteed that your investment does not get lost, just like any other investment. You can't compare real estate to other investments like buying and selling of commodities, because some are perishable, some will go bad. You can't compare to things like maybe forex trading. You can't compare to other things that will be affected by political factors and such other factors. So when it comes to real estate, it's given. And number two, it's more like a guarantee. It's like it cushions itself against uncertainty, and we are talking about future uncertainty. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ yũrĩtie gũkuruhanagia andũ othe guoka nĩ gwetha kĩhonia kĩa mĩgomo nĩguo gwĩthemanaga na ithagathago iria ciongagĩrĩrio nĩ mĩrũrũngano gũcokereria mahinda kwa mahinda. Mĩario ĩno yarĩtio nĩ gĩkundi kĩa atumia kuma mwena wa Kĩamaiko matongoretio nĩ Wendi wa Gĩtaũ, kũrĩa oho atongoria morĩtio kũnyitana na kũiguana nĩguo kũnina njikanĩrio ya mĩario ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Ningĩ nĩ morĩtie thirikari kũgathĩka mĩtaratara mĩega ya kũhũrana mĩtino ya mĩaki mathukuru-inĩ. Niĩ ndĩ ta mũtongoria na kũringana na ũrĩa nyonete mbere mwena-inĩ wa mĩgomo ya tayarimũ, thirikari ndiagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ĩkagaya arimũ amwe ĩkamona kando ĩgacoka ĩgatiga thĩna tondũ thĩna ĩrĩ oho. Thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrora thĩna wa warimũ wĩ ta thĩna ũrĩa maroiga mathikĩrĩrio, akorwo kũrĩ ũndũ maiguithanĩirie na thirikari ĩkorwo ĩkĩrora. Nĩ gĩtũmi rĩrĩa thirikari yahana ta ĩkũhĩtania na gĩcunjĩ kĩa arimũ na kĩrĩa kĩngĩ nĩ ĩraiguithania nakĩo, ũndũ ũcio thiaga ũgakinya cukuru, arimũ nao makinya cukuru makarega gũthomithia, ciana nacio ciaga gũthomithio, nacio igacoka ikoimĩra barabara ikambĩrĩria mĩrũrũngano. Rĩu tũtirona ta kũrathiĩ wega. Nĩ turenda ona okorwo nĩ arimũ nĩ moiga nĩ magoma, atongoria arĩa mareĩta arimũ nĩ manyitwo na maikario thĩ na morio mũrenda atĩa, ona gwĩ kũritũ atĩa, mateithio mwena ũmwe na maũndũ marĩa mangĩ makorwo makĩrĩrwo. No ũhoro wa thirikari ũguo tũraigua na tũtiũĩ kana nĩ makana nĩ maheni, ũhoro wa gũtuĩka nĩ kwagĩa mĩgomo kũu nĩ ta kũhoria mwaki na maĩ ma gĩko, na ũhoro ũrĩa wa mwaki ũcio no ũkũhora na ũrĩcoka gwakana rĩngĩ. Na ithuĩ marakanio wothe no ithuĩ magacoka meke atĩa makore 2027 nĩ nini mũno, kari twatigaria mĩaka igana 3. Rĩu koguo nĩ wega mambe mamenye kĩrĩa kĩa matwarire na kĩrĩa gĩatũmire macagũrwo. Mateo ũguo ona matinde makĩhũranĩra harĩa igũrũ, ithuĩ no ithuĩ mageka atĩa magoka gũkora. Rĩu
Jetikiria twabe tumureke ciige githomo na ni ati thirikari iri mubango-ini wa kuhura njeki arimi a irio na njira ya kumagurira magetha mao maria marehuthikaga mutaratara-ini wigi urugi wa irio iri heagwo arutwo thukuru-ini cia muthingi. Ikereka ria mbere ria mubango uyu rikinyanirio kaunti-ini ya Embu na Tharaka Nithi kuria aciari hamwe na arimi mayukitie undu ucio na gikeno na kuga ni meguteithika kuona kaingi magetha mao moragira migunda-ini kumana na wagi wa thoko. Wambui wa Njuguna ni mwandiki witu na ni ahariirie riboti ino. Mubango wigi uheani wa irio thukuru-ini cia muthingi ukoretwo na uguni munene kuri arutwo na makiria ria maumite micii itehotete. Ona kuri uguo thirikari iri mubango-ini wa gutigirira mubango uyu ni waguna andu othe kuri aciari aria no arimi mariheagwo mweke wa kwendia magetha mao thukuru-ini. Tumefurahia sana kusikia watoto wetu watakule chakula sisi tumekuza wenyewe kwa ground. Sababu saa ingine walimu walikuwa wanaendea chakula nje, lakini sasa wakiwa wanatuchukulia itakuwa furaha kwetu. Na tutaendelea kuproduce chakula mingi yenye itawatosheleza shule mpaka tuipeleke nje. Kaunti ya Embu undu umwe na Tharaka Nithi nikuo mubango uyu wambiriirie na kuringana na aciari ni mahuritwo njeki kuona magetha maria mararigagwo mekuroria naku kumana na wagi wa thoko ni monete muguri. Without lunch it will be difficult to maintain learners in schools, especially the ones that are drawn from poor families, because sometimes they may even miss their supper and therefore they would find it difficult to go to school and even to remain in school. Tuko na kibarua ya kuhakikisha that as you also aware, government may not have the money to feed the 20 million learners, but we are now coming up with innovative strategy to make school feeding sustainable and government budget neutral. Kuringana na kanjo ya kuramata githomo icigo-ini iria igumagirwo ni riua, matanya ni gukinyira kaunti ciothe 47 niguo gutigirira arutwo ni mamukira irio ikinyaniirie ikiro. Minimum, every children is entitled to have one meal per day, and we know it happens mainly in school. So we wanted to visit this project, but we are connecting in partnership with the governor of Tharaka Nithi, but also the Ministry of Education, who is represented here by Mr. Yusuf. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na kuo kaunti-ini ya Kiambu ni ati gavana wa kaunti no Kimani Wamatangi ni aruguritie waki wa thibitari njeru ya Gathiga iria ni ya gikiro kia level 3 iria ni iri itura-ini ria Nyathu na gicigo-ini kia ubunge gia Kabete. Wamatangi ugite muingi uria urigiceirie itura-ini riri ni ukuguneka na motungata ma urigitani wona waki wa thibitari uyu warikirira kwa ihinda ria mieri 6 yukite. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ni nyitite itemi ria kugacirithia sekta ya ugima wa mwiri kaunti-ini ino na njira ya gukuhiriria motungata ma urigitani kuri muingi kuri etanyite gukorwo yakite mathibitari 16 ma gikiro kia level 3 kaunti-ini ino. Akiaria hindi ya kuruguria waki wa thibitari wa Gathiga uria ni wa gikiro kia level 3 itura-ini ria Nyathu na gicigo-ini gia Kabete kaunti-ini ya Kiambu, gavana wa kaunti ino Kimani Wamatangi ni ugite muingi wa mwena uyu ni ukuguneka na motungata ma gikiro kia iguru kuma thibitari-ini uyu. Ina theater, ina laboratory ya guthima maundu mothe, ni twikirite mbeca cia macini ciothe, madagitari mothe me haha, hena wodi cia maternity. Twiga twina itanda 16 cia maternity, 10 cia general, ni twanyitana na 8 cia twana. Oho Wamatangi ni ugite wona thibitari uyu warikirira ihinda-ini ria mieri 6 yukite, arwaru riu matirigiikaga ringi gwetha motungata ma urigitani kungi, kuona riu ni mareherwo motungata maya hakuhi nao. Gutire thiete ngi urathie, hatire mundu koima haha Gathiga kana matura maya gutuike ati wathie kwara muraini Kihara kana wathie thibitari Gikuyu kana Wangige. Ino thibitari hatire undu wikagwo Kihara kana Wangige kana Kiambu utarekwo hathi wa thibitari ino. Mwena-ini wake minista wa ugima wa mwiri kaunti-ini ino Elias Maina augite thibitari uyu gukorwo na indo ciothe cia gikiro kia level 3 ari hamwe na theater. Kuna miradi kama hii mingine mingi katika kaunti ambayo department ya health inafanya. Watu wale tunafanya kazi na wao kwa health wananiambia kutoka miaka 10 kutoka county
itengenezwe, hawajawahi kusimamia miradi ya mahospitali kama wakati huu. Aikari a itura riri ni matugiritie gavana wa Matangi ni kuhingia ciiraniro iria akoretwo ameriire. Aige aitu ni tuguteithika ona ciana citu iria iraheo ciana ona no tuthire Wangige kana tuthie Gaciĩ no riu wi haha ino teithio munene. Thibitari no ikurehe maendeleo manene muno thiini wa itura riri ritu. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Gatho cia mwanya Gathoni Wang'ang'a. Na tugithie na mbere, maabitha a guthingata mirutire miega ya wira kambuni-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ moritio metheme gwĩkuruhanagia na ciĩko cia ungumania na ũregenyũku wa mĩtugo hĩndĩ ĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Akĩaria hĩndĩ ya mambura ma kũhumba thũmbĩ arutwo 443 arĩa marĩkĩtie mathomo megiĩ maini na wĩra ũyũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi gĩa CHRM Margaret Kinyanjui augĩte ungumania rũhonge-inĩ rũrũ ũkoretwo ũkĩyumĩria hĩndĩ ya wandĩkani wa aruti wĩra na hĩndĩ ya gũthamia aruti wĩra kuma rũhonge rũmwe nginyagia rũrĩa rũngĩ. Kuna wanawake wengi katika HR kuliko wanaume, lakini sasa huyu boy child tumewatia motisha. Mimi hata baada ya kugraduate sasa mimi nitakuwa kielelezo kwa vijana wanaume ili waweze kusomea taaluma hii ya HR. Ile kitu ningetaka kuambia graduates wetu, tafadhali wachunge wasiende kuharibu jina ya HR, kwa sababu tunajua kazini watu wale wanachunga watu katika HR wanapata jina mbaya, kwa sababu pengine kuna wale wanapewa hongo ndio waandike mtu mtu na pengine hata hana qualification. Kwa hivyo tungetaka kuwahisi sana, kuambia tafadhali msijaribu kwenda kuharibu jina ya HR. HR mnaangalia watu vizuri, mnaangalia maslahi yao ya mishahara, ya health and safety, mambo ya recruitment, lazima muwe na nidhamu kazini. There's been a lot of challenges in our country as far as managing human resources concerned. And in fact, when we talk about issues to do with integrity, it starts at the core of how do we manage our people and how do we treat our people even in the organizations where we work. Today, as I was sharing with the students, the graduates, I had based my conversation on integrity. And one of the things that I mentioned, and I want to still remind our graduates, is that the responsibility of managing effectively the resources of this country is based on integrity. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra mohoro-inĩ maitũ ma matũra-inĩ na mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na mwathĩrĩri na njĩra ciĩko ĩtagwo Nyambura wa Mũca. Tindia wega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. We are back like we never left us reggae. Mrasta Moches, Mr. Mavela, Mr. Mangone kama nataka kurudumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye matiki tiki atatrackwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7, Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie. Boogie boogie, boogie boogie boogie, you do. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũndũ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeriarĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagomera famĩlĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao.
uhe mami ule wanjiarire ngoro citũ nĩ cikwendete o kũrĩ ũrĩ coka mũciĩ na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte, nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo